kunyita ugeni muno thiini wa githomo gitu gia keri muthenya uyu uri wa Sunday ya mwaka wa 2020 na ni ngwenda twambiririe na mahoya. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai ni twagutia na twagukumia, ni twagucokeria ngatho kuma mithitho-ini ya ngoro citu ni tondu wa gutuhe kiheo kia muoyo ona gutuhe kamweke Jehova ga gucemania Ngai Ithe witu nyumba-ini ino yaku na nigetha tukinyire aria aitu me mucii kugera njira ya mitambo ya umemerekia. Ni twakuhoya muno Mwathani Ngai witu tutongorie tukiambiriria service ukorwo wi hamwe na ithui na urikanirie hamwe na ithui. Mwathani twaneana mutuhe ikiugo moko-ini maku nigetha umwaririe na umuharirie na njira ya mwanya. Jehova Ngai, ona Grace Voices magithi gututongoria na nyimbo ona mahoya maria mothe Mwathani tugugutegera, reke Ngai Ithe witu umamukire na icio iheo ciothe iria tukuheana kuma mihuko-ini itu turi mucii Jehova Ngai ona turi guku kanitha-ini cituike cia kurehe igongona na rikorwo riri igongona ritikiriku mbere yaku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahana. Amen. Ni ngwenda turugame nigetha tuge Jesu we unyendete. Grace Voices. Mafuku maitu ma mahoya karatathi ka mbere idiria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture. Ni ngukira thie kuri Awa ngamwire atiri, Awa ni njihitie iguru ona kuri we ndiagirirwo ni gucoka gwitagwo muruguo ringi. Karatathi ga keri. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witu wa iguru. Na ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumbũragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make
ona kumugoca muno o ta uria kwagiriirwo gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mĩĩrĩ itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gĩtĩ-inĩ kia unene kia Ngai o iguru. Nituge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire muno maundu ma ngoro ciitũ ona meriria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maundu marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itirĩ handũ itwarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku, ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩrĩgocagwo. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ ũcio cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ, nĩguo tũtũgĩre matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo ciitũ. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha gũtũteithia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Nĩ ihinda rĩega tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Isaya 49 kuma kamũhari ka 8 nginya ga 13. Ĩgũthiĩ ũguo. Jehova akiuga ũũ: ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩndagũcokereirie ũhoro, onaguo mũthenya wa kũhonokio nĩyo-rĩ, nĩndagũteithirie na nĩndĩrĩkũmenyagĩrĩra, ona ningĩ nĩngũkũheana ũtuĩke wa kũririkana kĩririkano nĩ andũ anyu, nĩguo warahũrage andũ a bũrũri, ona ũtũme megwatĩre kũndũ kũrĩa gwatigirwo gũkirĩtwo ihoru, nĩguo gũtuĩke igai rĩao. Ningĩ wĩrage andũ arĩa mohetwo atĩrĩrĩ, wĩthiĩrei, onao arĩa maikarĩte nduma-inĩ, ũmere atĩrĩrĩ, wĩonanĩrei. Marĩthiaga makĩrĩithagio ona njĩra, na monage gĩa kũrĩa baraganya-inĩ wa kũndũ gũtũũgĩru. Matikahũta ona kana manyote, ona matikanyarirwo nĩ ũrugarĩ, ona kana macinwo nĩ riũa, nĩgũkorwo we ũrĩa ũmaiguagĩra tha nĩ ũkamonia njĩra, ona amatongorie, amahe ithima cia maĩ. Nĩngatũma irĩma-inĩ ciakwa ciothe kũgĩe njĩra, onacio njĩra ciakwa cia gwĩtwara ciambatĩrio na igũrũ. Atĩrĩrĩ, andũ amwe magoka moimĩte kũndũ kũraya mũno, nao angĩ moke moimĩte mwena wa gathigaani, na angĩ mwena wa ithũĩro, ona angĩ bũrũri wa Sinimu. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matũ mairũ, ta inai ona mũcanjamũkĩte, ona we thĩ-rĩ, ta kenarũrũka, ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ-rĩ, ta ikanai na rwĩmbo, tondũ Jehova nĩahoererete andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire nĩekuma igũrũ na maiguĩre tha.
riu nä rä ithomo ritå rä a mbere nä ngwenda tå rå game na igå rå nä getha tuge niä nä ngwenda Ngai å menyage nä ngenaga må no nä we. Raise voices. Tå å guo rekei tuge maå marä a twä tä kä tie nä njä tä kä tie Ngai ithe mwene hinya wothe må mbi wa igå rå na thä na ngetä kia Jesu Kristo må rå wake wa mũmwe mwathani witå waciarirwo nä må irä tu etagwo Mariamu wagä ire ihu nä å ndå wa roho må theru akä nyarirwo hä ndä ya Ponto Pilato akä amba må te igå rå agä kua agä thikwo agä ikå rå ka kwa ngoma må thenya wa gatatå akä riå ka akiuma kå rä akuo akä haica igå rå na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩ na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Nĩ ngũria Mrs. Kim atũtongorie na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ tũgũthoma ihoya rĩa mũthenya karatathi page 55 mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ. Mwathani witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane
nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, na ningĩ nĩweranĩire atĩ handũ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũkaigua mahoya mao. Nĩtwagĩkũhoya Mwathani twĩnyihĩtie, nĩgetha Jehova Ngai ũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na thĩ yothe, na ũtũhe thayũ Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũnyitithania na thayũ waku Ngai, ũtũhe wega waku na ũtũkinyĩrie ũtugi waku, nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ũtarĩ we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩtũkũria Mrs. Kim atũhoerithie na ihoya rĩa kũhoera president ona kũhoera kanitha. Nĩtũgũthiĩ na mbere na mahoya, na ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na a minister ake. Ngai mwene hinya wothe, ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha cia president witũ, na mahinda ta maya bũrũri witũ wĩikaire ũguo wĩikaire, na mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ, na mahukanio nyingĩ mũno bũrũri witũ kahana ta wĩikarĩte ũgagaĩte. Twagũthaitha ũhe president witũ ũgĩ, ona mũnyinyi wake na arĩa othe makoragwo magĩathana nao, nĩgetha bũrũri witũ magĩe na hinya ũrĩa ũmahete, mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri wa gĩtĩo, ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, ona ningĩ nĩgetha kanitha witũ mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha, andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe, ona wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Twagũthaitha ũtũrorere na ũtũteithie Bishop witũ Ole Sapit na Bishop witũ wa Mount Kenya South Charles Muturi, ona andũ arĩa othe me thĩinĩ wao, arĩa marutaga wĩra waku wa kũrora andũ arĩa angĩ, kũrora nyũmba ciaku cia ihoero Jehova, ona kũrora wĩra waku ndũkanakwame. Arĩa maroragwo maroho ma andũ, ona arĩa maroragwo nĩo, ũmaitagĩrĩrie roho waku magĩrĩre wega, ona ningĩ nĩgetha magũkenie, maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Ithuothe nĩtũkũnyitana ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma, matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũria Grace Voices matuhe nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũgoce Mwathani. Ona inyuĩ mũrĩ kũu mĩciĩ-inĩ, rũgamai tũnyitanĩre tũkĩgoca Mwathani. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Woyo naguo
rũgendo-inĩ Nĩnjũĩ ithuothe nĩ tũrathimitwo na nĩ ihinda rĩngĩ tũtigũikara thĩ ona inyuĩ mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa rugaga ti-itherũ kwĩ mũrata twamũkĩre mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai ti-itherũ kwĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Muthenya wa kuhonokanio nĩndagũteithirie na nĩndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Nĩngũkũheana utuĩke wa kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na andũ anyu nĩguo warahũrage andũ a bũrũri ona ũtũme megwatĩre kũndũ kũrĩa gwatigirwo gũkirĩte ihoru nĩguo gũtuĩke igai rĩao. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka mbere yaku mahinda maya Mwathani twĩkwĩra nĩ wega Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani tũgomanĩtie gĩikaro-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha umĩrĩrie ngoro citũ Mwathani ona mahinda-inĩ maya Ngai tũhoya Mwathani ũngĩaria wĩ thĩinĩ wakwa Mwathani ũrĩa Mwathani ũkwenda andũ aku Mwathani maigue
Jehova tohoya Ngai Mwathani ati uroturathima Mwathani uroreka kiugo gĩaku Mwathani gĩciare maciaro thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen. Araithi njĩtagwo Caroline Njeri wa Gĩcũhĩ na mĩaraho mĩega ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai torĩa tũthomeirwo kuma mbuku ya Isaia 49 kuma mũhari wa 8 nginya wa 13. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwarĩria ũhoro wa restoration of Israel kana iriũkio rĩa Isiraeli. Atĩ mũthenya wa kũhonokania nĩ ndagũteithirie na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ kuma kũrĩ ithuĩ Ngai witũ arenda tũmwĩhoke na arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩarahũraga andũ a bũrũri na tũtũme megwatĩre kũndũ kũrĩa gwatigirwo gũkirĩte ihoru. Atĩ ithuĩ twetĩkia Ngai ona mahinda-inĩ maya, despite of the challenges, despite ya maũndũ marĩa tũragerera kana marĩa tũrona, despite ya ũhũthũ witũ, arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩraga andũ arĩa mohetwo mwĩthiĩrei, arĩa me nduma-inĩ mwĩonerei, marĩthiaga makĩrĩithagio ona njĩra. Tũrĩthiaga kũndũ kũrĩa gũtũgĩru, irĩma-inĩ nĩ gũkagĩa njĩra, nĩ tũgatongorio ithima-inĩ cia maĩ. Ningĩ akarĩkĩria kuuga atĩrĩrĩ, inai mũcanjamũkĩte, ona irĩma citĩke gũcanjamũka, nĩ ũndũ ona andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Mahinda maya kwĩna maũndũ maingĩ tũraigua manyarirĩte ngoro citũ. Kwĩna ũhoro wa corona, kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ta cancer, kwĩna ũhoro wa kũũrwo nĩ mawĩra, kwĩna hinyĩrĩrĩku wa economy. Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ ona arĩa ahinyĩrĩrie nĩ ekũmaiguĩra tha. Wona twaikara twĩ thĩinĩ wake, wona twamwĩtĩkia, Ngai ndagatũtiganĩria. Ũhoro ũmwe nyendete mũno ũhoro wa faith in God nĩ atĩ ndũkorĩra ona ũngĩnyamario atĩa, tũtikorĩra tuona twetĩkia Ngai. Tũngĩrora hihi arĩa manetĩkia Ngai, tũrore ta Enoch nĩ tũigua hatirĩ handũ tũthoma ũhoro wa gũkua gwake, nĩ amu Enoch nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai twĩragwo Ngai nĩ kũmuoya amuoire. Tũngĩrora mũndũ ta Noa akire thabina ihinda rĩa mĩaka 120 kana 120 years, anyũrũragio nĩ andũ mũno, kuoneka ta mĩaka ĩyo ĩtagathira, athekagĩrĩrwo nĩ andũ, ona ahũthagio mũno. No ũhoro nĩ atĩ Noa nĩ etĩkirie Ngai, na ũhoro nĩ atĩ irigĩrĩrio rĩa Noa nĩ tũrĩonaga nĩ amu Ngai nĩ amũhonokirie hamwe na nyũmba yake. Mũndũ ta Abraham nĩ etĩkirie Ngai ona thutha wa gũikara ihinda rĩnene mũno matarĩ na mwana, me hamwe na mũtumia wake Sara. Ngai nĩ okire na agĩka wega, no na rĩrĩa erirwo nĩ ekũmũruta ta igongona ndacitire, nĩ ehokire Ngai, na thĩinĩ wake ehokaga Ngai atĩ Ngai nĩ egũkorwo ena another alternative. Na ũguo nĩguo Ngai ekire, tondũ Ngai nĩ arutire the sacrificial lamb ĩrĩa yarutirwo ta igongona handũ-inĩ ha Isaka. Mũtumia thĩinĩ wa Mariko 5 mũhari wa 25 nginya 34, no mũno hau verse 28 yugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũtumia ũrĩa wauraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ona in that situation, despite mĩaka 12 ya gũtura auraga, ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ atĩ mũhari wa 28 atĩ ingĩhutia tu nguo ciake ciki ndahona. Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, rekei tũtigathanganie Ngai, twaga kũrora njĩra ingĩ cia ngoma na cia atĩa, twĩhoke o Ngai tu. Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Hihi wĩ hau na rĩngĩ maũndũ, things may not be looking up for you, ũroria Ngai eha. Ngai nĩ arona maũndũ marĩa ndĩragerera. It might be difficult right now, no Ngai rĩ, reke ngwĩre God is still seated, he is still enthroned on his merciful seat. Aikarĩte o harĩa aikarĩte rĩrĩa ndungata yake Johana yarengirwo mũtwe, arĩ o harĩa aikarĩte hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake Stefano yahũrirwo na ĩkĩũragwo na mahiga, o harĩa aikarĩte hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake Hana yanyũrũragio nĩ Penina, o harĩa aikarĩte ona hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu ndungata yake mwĩhokete mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũkayagĩra nĩ ũndũ wa narĩ ona mwana, rĩrĩa anyũrũragio na mena mũtumia wake Sara, aikarĩte o gĩtĩ-inĩ kĩu. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wona kwĩhoka Ngai ndũkorĩra, wehoka Ngai,
Johana onarengwo mutwe ni twi thirito yake na Ngai na ni twi ati ndoreire ona Stefano ndoreire andu aria othe mehokaga Ngai hatiri hindi tukorira despite the challenges ngwire ati miaka 120 ni yathirire na thafina ni yathirire gwakwo na Ngai ni ekire Noa na nyumba yake wega. Israelites thutha wa guikara mari weru-ini matesagwo me moko-ini ma Farao Misiri miaka 43 430 years Ngai ni amarutirio komba-ini. Miaka iyo ni yathirire na Ngai ni ekire wega. Ciaraniro cia Ngai ni ciama na cia gutura. Ngai witu atiri hindi agatutiganiria kinyararo gia Penina hakuri Hana no giathirire tondu Ngai ni okire akirathima Hana na ruciaro na ningi tondu we ni Ngai akimuongerera ingi 5 ona ikihinga 6 to Ngai ni Ngai. Mahinda maya rekei tu learn kwihoka Ngai. Ngai nowe na hatiri hindi tukorira na riko ona ko twathira no tuthire twi thiini wa Mwathani hatiri hindi tukorira na nitugutura tene na tene. Mutumia wauraga o undu tu wa kwihoka Ngai o undu tu wa kumuthingata Ngai ni amwikire wega maundu-ini mothe ri na rekei tuturie Ngai uyu ni amu victory begins in the dark. Hindi ria turarugia mwaka ri it's no difference turugagia mwaka 31st na mostly turugagia utuko and that 12 am tuko tukirugia mwaka. It's not so different from 11:30 because ogera 11:30 pm edio thithano na nuthu mweri 31st it is still dark. No na hedio turauga happy new year it's 12 am but it's still dark. No ihidari tuko na kirigiriro kiate tumetoka pm na tuingira am na ate utheri ni uroka wa muthenya mweru na wa mwaka mweru. Na mahinda maya haria turi Ngai aruga atiriri ithu tutiria kuninwo ni covid na ithue Ngai ni egutuiga na nitukuona wega despite the challenges iria uri matwaga guthangania Ngai twaga kurora kuhoya mihianano twaga kuhugukira ngoma na tumwitikie owe wiki Ngai ni egutuika wega. Umuthi rekei tuyuria atiriri ngoro-ini citu Ngai no aturutire wira regardless of what you're going through Ngai no akurutire wira. Hihi tukuonaga uguo tutie kana uthianagia atia na Ngai thirito yaku na Ngai ri ihana atia Ngai no akurutire wira because I can tell you aiko no akurutire wira utiri hindi ugaconoka ona andu aguku thi mona we no huthu waku kawi mukigu kana atia atiri hindi ugaconoka. God will keep us well. Ngirikiriria gwenda guthi ibuku-ini ria Mathayo 16 ngurutia hau muhari wa 13 ni 19. Na riria Jesu akinyire hare-ini cia Kaisari kwa Filipi akiuria arutwo ake atiri andu maigaga ati muru wa mundu nu nao makiuga atiri amwe moigaga ati niwe Johana Mubatithania na amwe makoiga niwe Elijah na angi makoiga niwe Jeremia kana umwe wa nabii. Nake akimoria inyue na inyue mugaga nie ni niu. Nake Simoni Petero akimucokeria akimwira atiri we niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Nake Jesu akimucokeria akimwira gukenari niwe Simoni muru wa Jona ni undu ti mundu we mwiri na thakame ukuguuriirio guo no ni awa uria wi iguru. Na nie ngukwira atiri we niwe Petero ona iguru ria nyumba ya ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikautoria ni ngakuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru. Na kiria o giothe ukoha guku thi ni gikohwo iguru na kiria o giothe ukoha guku thi ukohora guku thi ni gikohorwo iguru. Hindi o iyo agikania arutwo ake matikae kwira mundu ona umwe ati niwe Kristo. Hihi weri ugaga Kristo niwe u ugaga Jesu niwe u ni umwitikitie na ngoro yaku ni umwihokeire maundu maku ni umutamburaga gutiri undu utumaga Ngai amove on our behalf ta gwitikia Ngai na kumumbura na kumwira Ngai we niwe ndihokeire maundu maya ati Ngai we utangitwarana nani nie ndiriho utangihotithia nie ndingihota. Rekei twitikie Ngai uyu rekei tumuramate owe na atiri hindi tugaconoka. Ibuku ria Ngai rigutura utake uria turaga na ibuku ria Ngai it's full of promises ati gutiri wehokire Ngai worire
on now amidst all situations we will emerge victorious na Ngai nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwenda gũkuona gũtũũraga muoyo nĩ kwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ oya ngoro ĩno yowe Jesũ na meciria makwa twarana wĩ mũtheru nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ God bless you, my sister. Nĩ twarathimwo ithuothe na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũkinyĩra na gĩatũkinyĩra na njĩra nene mũno. Nĩ ndaigua ndanyiha mũno na ndagatha Ngai. Ndamenya atĩ ti itherũ ithuĩ nĩ tũgũtũũra. Bwana asifiwe sana. Ona maũndũ mahana atĩa Ngai egũtũũra e Ngai. Ona korona yoka Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ona cukuru ciahingwo, ona mathibitarĩ mahingwo, ona kanitha ihingwo, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩwe ũtũgiragia maithori, na nĩwe onaga kĩrĩro gitũ kĩa ngoro, na nĩwe ũĩ mĩthingi ya thĩ, na akamenya nginya kũrĩa thiri citũ ciothe cia ngoro irĩ. Mwathani arogĩtũteithia. Mwathani arokũrathima we maitũ witũ, we baba witũ, ona we mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ciana citũ. Na nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wiki ĩno yothe na wiki ĩyo ĩrathirire na wiki ĩyo ĩngĩ ya hau kabere, mũtungatĩri witũ nĩ akoretwo agĩcemania na ithuĩ mĩciĩ-inĩ na agĩtũhe kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria. Agacemania na ciana, agacemania na athuri, agacemania na atumia, na agacemania agatucerera mĩciĩ-inĩ ateithĩtio nĩ Ngai nĩgetha atũhe kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria. Mwathani aromũrathima na aroikara na ngoro cianyu. Nĩ ngwenda tũgĩe na kahinda ka mahoya maitũ ma mũthia, na tũtanahoya mahoya maitũ ma mũthia, nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. No ũthiĩ kanitha-inĩ na kĩheo gĩaku, mũhothi waku na gĩcunjĩ gĩa 10, na ũthiĩ kanitha nĩ gũkoragwo na ĩhingũre, ũthiĩ mũthenya ũrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai ũheane kĩheo gĩaku na nĩ gĩgũkinya. Nĩ tũcokaga nĩ tũhoyaga na mũtungatĩri witũ nĩ atũhoyagĩra na akahoera kĩheo kĩu. Ũngĩkorwo ndũrĩ na hihi ũhoti wa gũthiĩ kanitha-inĩ, nĩ tũrĩ na akaunti itũ ya Dimcase, na nĩ tũrĩ na akaunti itũ ya Cooperative Bank, na nĩ tũrĩ na paybill number ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩmĩona screen-inĩ. Thiĩ ũhe Ngai kĩheo gĩaku, tondũ o toguo tauga, ona maũndũ mothe mangĩhingwo na kanitha ihingwo, kanitha na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Mũbicobu witũ ateithĩtio nĩ Ngai atwĩrire akĩinogirĩtwo, msingi uko imara na tulenge juu. Ngai witũ arotũteithia, na nĩ tondũ wa iheo icio iria andũ a Kristiano megũtũma kanitha-inĩ na megũtũma thĩinĩ wa paybill number kũgerera M-Pesa number ĩrĩa tũhetwo harĩa screen-inĩ, na ningĩ iria cigũtũmwo bengi thĩinĩ wa Cooperative Bank, ona akaunti itũ ĩrĩa ya Dimcase. Nĩ ngwenda na ũndũ wa wĩtĩkio tũhoe nĩ tondũ wa iheo icio. Rekei tũhoe.
Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda, ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũkakinyĩria ndũmĩrĩri yaku kũrĩ aciari aitũ, ona brothers aitũ na sisters aitũ arĩa me mĩciĩ-inĩ. Mwathani Ngai nĩ maheanĩte iheo, ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na iheo tũgũcineana mbere yaku Ngai. Jehova Ngai, nĩ twakũnengera iheo ici nigetha Mwathani cikĩingĩra wĩra-inĩ waku Ngai ũcirathime. Nĩ twahoya Ngai nĩ tondũ wa mĩhuko ĩrĩa ĩrutĩtwo, ona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo Jehova Ngai. Twahoya Mwathani ũrathime wĩra ũcio Ngai, ũrathime maofici maitũ, ũrathime mĩgũnda itũ, ũrathime mabiacara maitũ, ũrathime wĩra wothe Ngai ũrĩa wothe tũrutaga. Rathima mahiũ maitũ, ũrathime nginya nyũmba iria ũtũhete cia wonjoria, ona nyũmba cia gũkomborithio iria Ngai ithe witũ tuonaga rĩmwe kĩrĩa tũgũkũrehera nyũmba yaku. Twakĩneana kĩheo gĩkĩ mbere yaku Mwathani, nigetha ũkĩrathime Jehova Ngai, na nigetha Mwathani Ngai ithe witũ rĩta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, na nigetha cikorwo igongona rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũgame twĩre Mwathani arathime wĩra wa moko maitũ. Ngai mũrathimi, nigetha tũthiĩ na mbere. Twarĩkia ũguo, Mrs. Kim atũhe mahoya ma mũthia, na nigetha tũcoke tũine rwĩmbo rwitũ rwa mũthia. Kathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Ũrathimaga tũrathime rĩngĩ, twagũcokeria ngatho ona tũgagũtĩĩa. No kwendete tũkorwo ho thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tweka thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, nigetha Ngai witũ ũtwarĩrie ũgatwarĩria na ngoro citũ cianyotoka ciagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Nĩkĩo Mwathani tũtikũmaka nĩ ũndũ marĩa mothe marekĩka tũkona na maitho matigũtũma tũgĩe na guoya, nĩ ũndũ nĩ watwĩra na watwacua atĩ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na rĩu ndungata ici ciaku cikũgomanĩte haha, nigetha Mwathani witũ mamũkĩre onacio me mũciĩ mathikĩrĩirie. Ngai ũrotuĩka wa kũmarathima, ũrotuĩka wa kũmeka wega. Rathima wĩra wa moko mao, ona maruti marĩa mothe makũrutĩire, ona kũhoya marakũhoya me mĩciĩ-inĩ, onacio tuma nao haha. Ngai witũ igua mahoya maitũ, igua mathaithana maitũ Mwathani, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũgĩgũcaĩra, tũgĩkwĩra ũkawĩke, na nĩ matwagwĩta nĩ ũkaga na ũgeka. Nĩ ũndũ ũcio reke mainũke na kĩrathima megũkĩte gũthaitha, onacio mathikĩrĩirie me mĩciĩ. Na nĩ wega ina ũtugi wa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru eroge na ithuothe hingo ciothe.